Arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Garissa, minista wa maĩ Simon Chelugui nĩ athing'ĩrĩirie kuga ministry yake nĩ gũtigĩrĩra aikari mwena ũcio nĩ magunĩka na mũbango wa kũheagwo maĩ matheru nĩguo igeria-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ mena gĩko. We've noted extensive damage by the flood, the loss of equipment, the loss of pumping equipment, and the collapse of 137 toilets in the town of Garissa. This means there is a likelihood of pollution of shallow wells. Rungu rwa mũbango ũyũ kambĩ 10 nĩcio igũkorwo ikĩgunĩka. We are providing water tankers to these communities, and already we have given them plastic storage tanks as we look for other alternative ways to support them. Hamwe na ũguo nĩ mekũheo matangi ma kũiga maĩ nĩguo kũgitĩra aikari acio kũnyua kana kũhũthĩra maĩ mena gĩko. The sewerage system in Garissa, we've noted the bonds and the treatment works have been submerged, and as such we would need to protect it. We would need to build dikes to protect these sewerage and treatment plants from flooding. Ihinda-inĩ rĩu Chelugui nĩ augĩte ministry yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yambĩka mĩtaratara ya gwaka igethero cia maĩ mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.